Joyce Waithera na mwendwa wake Paul Waithaka maraharĩrĩirie indo ciothe kuma kũrĩ itĩ, keki, irio na rwĩmbo mena mwĩhoko atĩ mũthenya ũgĩtuka mangĩrarĩ mũthuri na mũtumia maitho-inĩ ma andũ na ma Ngai. No mwĩhoko wao ndũnakinyanĩra kuona mũhunjia wa kanitha ũrĩa mararĩ matabanĩrie igongona rĩu nĩ araregire kũmanyitithania akiuga atĩ erĩ matirakinyanĩirie ikĩro ciothe iria ibatarĩkanĩte nĩ kanitha ũcio nĩguo andũ mahikanie. Amekuwa akifanya repeatedly, anawaambia warudie medical zaidi ya mara tatu. Tunashangaa pastor amekuwa daktari tena. So we are very sad. Hatujaona ubaya wowote, na hata kanisani kwetu tulikuwa tunapanga pre-wedding, tukapanga mipango yote, hatukuwa na shida yoyote. Hata family na arata arĩa marekinyĩtie nĩ mararakaririo mũno nĩ ikinya rĩa mũhunjia ũyũ rĩa kũrega gũtabania igongona rĩu rĩa ũhiki ũcio, makiuga kũrũgamio kwa ũhiki ũcio nĩ kũrarehire hathara nene kũrĩ bamĩrĩ cierĩ, kuona ũhiki ũcio ũrabangĩtwo na mũigana wa ciringi mirioni 1, na oho kũrũgamio kũu kũrarehire gĩconoko kĩnene kũrĩ bamĩrĩ icio. Lakini tumeaibika sana na tumeshangaa sana. Harusi imepangwa kuanzia Mei mpaka leo, na wanakuja pastor wa hii kanisa anatuchenga kuanzia saa 4:30 mpaka saa 12:30. Harusi inakuwa very expensive jameni. Juu ukiangalia hata hii reception yenye imeandaliwa hapa, at least you can guess the kind of money the young man has spent. Rĩrĩa kũrambĩrĩirie gũtuka, irio iria iraharĩrĩirio nĩ iraheirwo ehĩtũkĩri nĩguo itigathũke, na indo irambĩrĩria gũkũnjwo kuona atĩ gũtirarĩ na mwĩhoko wa ũhiki ũcio gũtabanio. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Kate Muthoni.